gatho cia mwanya thengio muno makiria haria hothe urakenya mukira ukire guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na ikereka riri ni ria mohoro gitau maria tureketie ko mathiro ni andiki aitu ari mambite ekathi kana hema miena itiganite ya bururi nigetha gutigirira ati ni twamukira mothe ma kana wale maregariura imwe kwa imwe kuma matura-ini ona kuma miena itiganite ya bururi. Nijitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya mutaimere maathani ndi wa Mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria county ya Itanga kuria county ya Murang'a ndikire nyiki twene nyabra wa musha methaine ya utauri na njira ya cieko ni muthenya wa tariki 30 iyi tugaga ni Friday ni muthenya ni ki weekend tugekiambiriria uguo itikira kunyitanira nani na nigetha tukorwo tugegetirithania na no ukijarire kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X kwitukira Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na tugakwaraniria ni kwendana no tigo gitua ashira ndero tuko tukembiriria mohoro maitu tauria tugithite na mbere na gikuhungira na ni ati kamiti ya bunge yegemainie na kigina iri ihenya-ini ria muthia ria gukorwo igithie na mbere na gukiungania mawoni ma muingi iguru rigie mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 imwe cia ikundi iria cikinyitie mbere ya kamiti ino ni ngwataniro ya onjoria kiumbe ya KEPSA iria yonanitie kwaga kuiganira makiria na mendekithia ma kuongererwo kwa ihinda riria onjoria macokagio kana macokagirio mahia mao ma igoti ria VAT ria rerikithitio ni ruhonge rwa KRA tukorwo tugithie kwa imwe tukorwo tugigithikiriria mawoni maya maria kana ndeto iria iragithie na mbere. Nishigemainie na rivoti ya ugania wa mawoni ma muingi thiini wa budget-ini ya thirikari ya mwaka wa 2005 mwaka wa 2006 kuona no matuko manini matigarite na nigetha tukorwo tugikiruga mwaka wa thirikari ucio wa 2025 2026. Aya ni tukorwo tukimurika rivoti yo mahinda ma kana mathaa matagithiangite muno twambe tugarurire mwena ungi tukimurika ngwataniro ya maengineer bururi-ini ria matetete ya kana matetete ya thirikari ni kwaga kumakuruhania hari tabarira iria iratwarithio na mbere na ithenya-ini riu magakorwo magikirira muno makiria aigithia kuma mabũrũri ma nanja. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrekereirio thĩinĩ wa kĩgomano mwena wa Sewa Launch kuria Naivasha. President wao Shama Kiteme akiuga matiri na ugero wothe hari tabarira iria thirikari yambikite ta waki wa mavravra thegia ya umenyo wao munene. Thegia ya umenyo munene na utaramu uria ukoragwo na mainjinia guku bururi-ini riu ni kuhithukite ati engineers aingi matiri na wira wa kuruta na makoretwo magithie gwetha mawira nja wa bururi. Membership of 13,193 members. We have improved the percentage of ladies from a paltry 8% a couple of years ago when I was joining the council to today standing at 14% who are women engineers. Ndeto ĩno ihithukitio thiini wa kigomano kia mainjinia mwena wa Naivasha. President wao Shama Kiteme akiuga utongoria wa bururi ni umatirikite na ithenya ria kumakuruhania hari tabarira ciao makoretwo makimatha utaramu wa igithia kuma nja wa bururi. We have invested as a country very well in engineering training, but we have 40% of our graduate engineers lacking jobs. And imagine and guess who gets the brunt of that unemployment? It is the young women graduate engineers. We have done our statistics and we have found that they are even more unemployed than the gentlemen. Mwena-ini wake Aida Odinga hauri urari mugeni gongona-ini riri ni atetete ni mainjinia maigirira arigite ni gitumi kia mitino iria ikoretwo ikigomera bururi. That expertise that we have, that we've learned here, let us use it internally here to create
and improve our lives. It takes a long time to educate engineers, to make the engineers. Let's not export our brains. Let's use them here first. And when you are satisfied you have done everything we need, then we can export. Marateta kumana na kiria moigite oki nio megwateire mawira bururi-ini na gutiga Kenya makiurura matari na wagwika. Tukitigana ripoti yo ya maijini ya bururi-ini tucoke kana twambe tumurike ripoti iria tuma nayo hau kabere yegemani na kamite ya bunge igie kigina aria me ihenya-ini ria muthia ria ugania wa mawoni iguru rigie mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2005 mwaka wa 2006 imwe cia ikundi iria cikinyitie mbere ya kamite ino ni ngwataniro ya onjoria kiumbe ya KEPSA hirio nite kwaga kuiganira na mendekithia maria makiendekithitio tuguthie imwe kwa imwe tukorwo tugithikiriria maria marathi na mbere na kwiyumiria thiini wa ripoti ni ino. Into law through our tax laws amendment bill in December of 2024, and we've had about 5 months to work them and see what the pain points are. And so Uber's proposals today are just to do proposed cleanups based on the challenges that they are specifically having, but also these are challenges affecting other entities with such business models. Mr. Chair, to my first proposal, Uber is requesting for a harmonization of their non-resident, their VAT and SEPT obligations with their withholding tax obligations. Specifically, Mr. Chair, if you remember, and on the last day of the public participation last year, I had the incredible opportunity to appear on this provision. We did introduce a new withholding tax provision that is supposed to cover non-resident platform owners who are facilitating services and goods over digital platforms. Now, in its application, the withholding tax timeline the withholding tax timeline under that specific provision is that non-resident platform owners are required to withhold and pay to the revenue authority the monies that they've withheld within 5 business days. Now, what is the challenge with this provision and what is Uber's ask? Uber's ask is we've harmonized this 5-day timeline with the other obligations that they have in country. This has to do with their VAT obligations and their SEPT obligations, both of which have to be remitted before the 20th of the next succeeding month. Now, the reason they request for this proposal is so that they can to reduce the compliance burden, because as you can appreciate, on each and every day, non-resident platform owners have thousands and thousands of transactions. So it's becoming increasingly difficult on a daily basis, including... Tugitigana na rivoti emwe kwa emwe tukorwo tugitengera kure mwena wa Mwea kuria thutha wa arimi ya mucere mwena wa Mwea gukaya kumana na kwaga kugurirwo mucere wao. Riu thirikari kuhitukira ministry ya urimi ni yambiririe gutangikira thina uyu kuria kugera ruhonge rwa KNTC megukorwo makigura mucere wothe uria withito-ini icio. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa AFA Bruno Nyerinyuru, mucere uria uri thito-ini ya Mwea ni wa muigana wa ciringi milioni 500 na ugukorwo ukirihwo ihinda-ini ria mweri umwe. Wainina wa Kiarie niwe wina ndeto ici. Arimi ya mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makoretwo magiteta ni kwa kugurwo kwa mucere uria ukoretwo thito-ini kuma mwaka muhituku, undu uria ukoretwo ucerithirie marihi ma arimi. Na niguo kugitira arimi ya mucere guku bururi-ini, thirikari kugera ministry ya urimi ni gukorwo ikigura mucere uyu wothe. Our worry or our concern was, like as of now, we were supposed to have paid the farmer by May. We are heading to June. And then another worry is that what we already in the field, and this goes to the government. We appreciate that we have the River Dam. With the River Dam, the aim of the River Dam was to increase production. Yes, this one has been done. What we have in the field, close to 32,000 acres, they are already under crop.
Murugamiriri munene wa ruhonge rwa FAB Burori Nyiru augite mucere uria uri thito-ini ya Mwea ni metric tons 5,000 na ni wa muigana wa ciringi nuthu bilioni na mbeca cigukorwo ikiriho ihinda-ini ria mweri umwe. We visited, we've also had a chat with the officials here and also appreciated it's true that there is rice, there is paddy that needs to be milled and requires to be bought so that farmers can be paid. We've had a very good conversation with the society in terms of what needs to be done going forward. But what is most important to also appreciate is that rice is the third most important staple cereal in this country after maize and wheat. Hari mwaka muhituku bururi wa Kenya warutire mucere metric tons 191 uria ukoragwo uthirite ihinda-ini ria mieri iri, akiuga no metric tons 100 cia mucere ciagurirwo kuma na nja wa bururi. We import 80%, slightly over 80% of what is required for our feeding because we produce about 125,000 metric tons, and which at the whole year, which can only feed us about a month. But also, this is supplemented by importation. Having said that, what is also produced in Mwea is niche market-oriented rice. It is rice that is very good quality, very aromatic, and has a different market. Ni thina utumite arimi a mucere makue ngoro makiuga matirona umithio wa thino yao thengia wa gwitungumania gukuria mucere uyu. KNTC is here as the biggest off-taker of this rice from Mwea rice growers, and mine is just to encourage farmers to join the circle. We increase our production and KNTC is assuring them of a market. KNTC picks up this rice and markets it to government institutions. So we are here to assure you that we'll get orders, we'll mill the rice and we'll off-take it and market it on behalf of the government. Handu-ini ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie. Thengio Wainaina wa Kiarie. Nake minista wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruko ni athanite maabitha atatu ngathini cia iguru ruhongeni rwa NYS maheo marua ma kurugamia wira akihinyiriria bata wa guthingatithio kwa uigiriki ruhongeni ru. Ruko igite abitha ro wothe thirikari ni uteharirie kuhimbiria utongoria mugaciru na wihoro igie waigarariki utungata-ini wake kuri muingi abatie kwehera thini wa wabici. Igongona-ini ria ucenjania wa urugamiriri ruhonge-ini rwa NYS uria urari muikariri giti ruhonge-ini ruru Lieutenant General Retired Njuki Mwaniki agitigirira Lieutenant General Retired Adan Mulata nirio minister wa uruti wira wa muingi Geoffrey Ruko ahuthirire guthingiriria bata wa uigiririki honge-ini cia thirikari. Don't whatsoever your senior managers to sabotage you. These are instructions from the president. Ruko ni endekithitie maabitha atatu a ngathi cia iguru ruhonge-ini ruru maheo marua ma kurugamio wira akiuga no nginya uigiriki ucokio ruhonge-ini ruru. I'm saying this with a lot of heavy heart. So those who the letters which I received from another institution must be implemented. Ruko ni akuranire itemi ria ruhonge rwa NYS akiuga no nginya rugitirwo kuma kuri turia neme aria matanya mao ni kwiguna kiumbe. We have to protect this. We have to guard national service from those who may have some element of thinking that national youth service seem to be, they can take advantage of it. So I'm talking the senior management of National Youth Service. These are extremely important institutions for the Republic of Kenya, which we have to protect, which we have to guard, which we have to ensure is moving the right direction. Hamwe noguo, Ruko no ahinyiriirie kanjo ya NYS
ithondeke njĩra cia gũthondeka mbeca ũndũ ũrĩa ũkũhotithia rũhonge rũrũ kwĩrũgamia hamwe na gũkinyanĩria mũbango wa kuoya mbeũ njĩthĩ 100,000 o mwaka gũgĩkinya mwaka wa 2027. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tukiwa na riboti ĩyo kũngĩna kuonea atĩ kumana na kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru, mũingĩ na atongoria nĩ marahoya thibitarĩ wa Ruiru level 4 wa batĩrio ikĩro nginya level 5 nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa motungata. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩ kumbũkĩte atĩ thibitarĩ ũcio nĩ ũrabatara session ya kũheana motungata ma gũthĩnjana na nyũmba ya kũiga mĩĩrĩ mbere ya wambatĩrĩtio ikĩro. Mwariki witũ nĩwe Matthew Ndung'u aratũtarĩria makĩria. Kuongerereka kwa arwaru arĩa methaga motungata thibitarĩ-inĩ mũnene wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kumanĩte na wongerereku wa andũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge o ũndũ ũmwe na andũ icigo ingĩ gũkorwo magĩthiĩ gwetha motungata gũkũ. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa arwaru rĩu mũingĩ na atongoria marahoya thibitarĩ ũyũ wambatĩrio ikĩro nĩguo ũhote kũheana motungata makĩria na wambĩrĩrie kwamũkĩra mbeca cia kũhotithia kwarama na gũtungata arwaru aingĩ makĩria. Wahudumu wa afya ambao ni dedicated sana kufanya, tuko na general surgeon, tuko na orthopedic surgeon, lakini ile theater ambayo tuko nayo saa hii sana sana inashughulikia maternity na pia maternity cases ni mingi. Hĩndĩ ya gũtuga thibitarĩ ũyũ na indo itiganĩte, mũrũgamĩrĩri wa foundation ya Simon Kĩng'arano ũrĩa nĩwe mũmbunge wa Ruiru augĩte thibitarĩ ũtungataga makiri ma andũ na ũbatiĩ kwambatĩrio ikĩro. Hospitali hii na jambo moja tutajaribu kung'ang'ana na serikali kuu ni kuona hii hospitali hii imepandishwa ngazi na kutoka kitengo cha 4 mpaka kitengo cha 5 ukipenda level 5 ndio iweze kufaidika na ufadhili mwingi unafanyika hapa nchini ukizingatia kuwa Ruiru ndio ni mbunge lililo na watu wengi na vile vile hospitali inakuwa na watu wengi wale wanahudumiwa katika wodi zetu zote 8. Kĩng'ara rĩtio rĩrĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Ruiru ugĩte ceceni ta thiĩte na mocara-inĩ irabatarania mbere ya thibitarĩ ũyũ wambatĩrĩtio ikĩro. Kile kinatakiwa kuwa hapa cha muhimu sana ni theater, kwa sababu ile theater iko hapa ni dogo, na vile vile chumba cha kuwekea maiti, kwa sababu wakati hospitali inakuwa kubwa mambo kama hayo hupatikana, na hata hapa inapatikana, na ikipatikana wanategemea kwenda Thika, kwenda Gatũndũ na vile vile Kiambu. Mũingĩ nĩ ũnyitanĩire na atongoria kwendekithia thibitarĩ wa Ruiru kwambatĩrio ikĩro nĩguo mamũkagĩre motungata makĩria. Tutafurahia tukisikia wagonjwa wetu wamesaidiwa, akija hapa akiwa hali mahututi amehudumiwa vizuri na amekubaliwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thengio mata ucoke Kiambu kuria thirikari tuthie Naikuru. Thirikari ya kaunti ya Naikuru na vengi ya KCB nĩ igũkorwo ikĩhũra njeki kundi itiganĩte oro hamwe na thothaitĩ iria ithũrimĩtwo na ngombo ya ciringi mirioni 100 nĩguo gwĩkũria. Igereka rĩa mbere ikundi 95 na thothaitĩ 3 nĩcio ikũgunĩka na ngombo ya mirioni 6 kuria governor wao Susan Kĩhĩka amorĩtie makorwo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ marĩha ngombo ici nĩgetha matigakorwo makĩmaĩrĩria gũcirĩha nĩgetha ikorwo ikĩmateithia na njĩra njarie makĩria. Aingĩ ao nĩ moigĩte kamweke gaka nĩ gekũmateithia gũkorwo magĩkĩandandũka ta ũrĩa Wanjeri wa Kariuki aratũithĩranĩria. Nĩ ikundi itiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Naikuru iria ithũrimĩtwo na kũhĩtũkio nĩguo kwamũkĩra ngombo kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Ũnyitanĩri na bengi arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra njeki ikundi ici iria nĩ ahũri biacara mwena ũyũ. Amwe a arũgamĩrĩri a ikundi ici magĩtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkũmateithia harĩ kwandandũra biacara ciao o makĩrĩhaga ngombo ici. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu tukileta hiyo chama ya 100 tukiwa city stage tukuwa na pesa, tulikuwa tunatoa 100 na mpaka ugeda hiyo 100 kwa sababu hakukuwa pesa. Lakini kwa sahi Madam Governor na kushukuru sana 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 kwa sababu saa hii ukiniona hivi mimi sinyeshewi,
siungui na jua. Ona kuri uguo gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ni athingatite ikundi iria ikuoya ngombo ici kuriha niguo mahote guteithia andu angi. Nataka tufanye everything we can kulipa so that tusiwe kwa CRB and then tuna miss opportunities. Naelewa sometimes life is hard. Maisha ni ngumu sometimes, economy ni ngumu, lakini tusaidiane tuweze ili tusiwe kwa CRB. And we must do that by kulipa. Na mimi nataka na insist tu make sure mumelipa so niweze kuongeza pesa na KCB nipatie pesa na tuweze make sure your limits are even a lot higher na wetu wengi katika kaunti ya Nakuru wameweza kupata hiyo pesa. Susan niereire muingi wa kaunti ya Naikuru guthie na mbere na kurutira wira ona thengia wa uteti uria akoretwo agitungio. Gavana wa ofisi ni gavana wa kuvaa marinda na tembea ground. Mkakuja mkadanganywa hapa ati nimeenda kupata watoto sitarudi. Nimerudi sitarudi. Kazi inafanyika haifanyiki. Lakini pia nikiwa mama si watoto ni part of my ile hapa nilipopelekewa dawa nilipozuliwa about 10 years ago mlifikiria kutaenda aje? Murugamiriri munene wa bengi ya KCB ni athingatite ahuri biashara kuriha ngombo ici. Msikakuwa ati na hiyo story mnasikia ati ni story ya ajabu. Hapana. Pesa tayari iko kwa account. Sasa kazi ni lakini pesa lazima ilipwe. Pesa lazima ifanye nini? Hapo sitacheka na nyinyi. Mmesikia jina langu naitwa nani? Nyamu ni nini na kiuki? Nyamu ni? Haya. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Nayo mĩciĩ ya ciana cia ndigwa ikoretwo ĩgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita kuma kũrĩ wagi wa irio cia kũigana na wagi wa mbeca cia kũrĩhĩra ciana mathukuru. Na rĩu andũ a wendi mwega makĩũrio maingĩrĩre nĩguo gũteithĩrĩria ndeto ĩno. Nĩ rĩtana yarĩkĩtio nĩ Magdalene Kavue ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ciana cia ndigwa wa Little Angels Makutano hĩndĩ ĩrĩa maracereirwo nĩ sako ya Fortune na gũtugwo na indo cia kũrĩa kwĩhumba hamwe na mabuku, akiuga marĩ na ciana iria irĩ na mawathe na irabatara gũkorwo igĩtungatwo. Angũi wa Moirũrĩ reke ithĩranie ici makĩria. Mĩciĩ mĩingĩ ya ciana cia ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera mathĩna maingĩ na ĩrĩ ta njĩra ya kũmonia wendo. Sako ya Fortune kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie mũciĩ-inĩ wa Little Angels Makutano hamwe na thukuru wa ciana irĩ na mawathe wa Raimu nĩguo kũmatuga na indo itiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Magdalene Kavue, makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna wa irio cia kũhe ciana ici hamwe na mbeca cia mathomo, na o mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio makĩria ma mĩaka 20 mĩhĩtũku ũrĩ na nginyagia ciana irĩ na mawathe. Ndacokeria Fortune ngatho mũno nĩ gwĩciria ũhoro wa ciana ici, kũmarehera irio, kũmarehera kinya ndo, baketi cia gwĩthamba, iraĩ, kumarehera mirĩngĩti, macuka, indo icio ciothe ndaigua ndakena mũno na twakena tũrĩ ithuothe, tondũ rĩu ona ndĩ ciana irĩ ithia secondary ũgakora no rĩrĩa tũrĩthiĩ kũgũra indo, rĩu ona indo ta icio irĩ haha ona makĩhũthagĩra nĩ marahota gũciona ona ihenya na magathiĩ thukuru o ta ciana iria ingĩ. Kavue nĩ atũgĩrĩtie wendo ũrĩa monetio nĩ sako ya Fortune, akiuga nĩ wega andũ a wendi mwega hamwe na honge itiganĩte gũceraga mĩciĩ-inĩ ta ĩno nĩguo kuonia ciana ici wendo. Ona angĩ mangĩkorwo na ũteithio ta ũyũ nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ, tondũ ona he challenge ĩngĩ itakũmahete. Ĩno mũrona rũthingo rũrũ ũguo rũhana nĩ rũthingo rũikarĩte ũru mũno, na ona ruo tũngĩona mũndũ wa wendi mwega kana andũ a wendi mwega mangĩũka gũtũteithia nĩgetha tu fence there will be enough security ya ciana ici. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa wendia sako-inĩ ĩno Samuel Muthike augĩte matugĩte ciana ici na mĩrĩngĩti, mabuku hamwe na indo cia kũrĩa ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ customers ao. Policy ĩmwe twĩta Fortune tũkorwo nayo nĩ ya gũcokia ĩrĩa tuga corporate social responsibility, tugacokia
2% kiria tuona tugacokeria community na uria tureka aha muthenya uyu wa muthi ni guteithia community no nigetha ciana ici kure ituike ciana ingibatarania gutuika and responsible in the society kana ituike ciana ingituika cia guteithia bururi. Muthike ni oritie honge ingi gukorwo na ciiko cia tha kuri micita ino kuria ningi eranire wiruteri wao hari gutungatira muingi wa Kirinyaga. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Ribotio ya Wangui wa Muiruri niyo igututirihira mohoro maitu gitau muthenya wa umuthi nguri na gitio thina mbere na kunyitanira ceceni no guthi na hurani ya Kameme TV ni tondu wa mohoro mangi na tafarira ingi igukirumirira thutha uyu ni njitagwo Maina Kihuma mucera wa mbare ya Mutai mbere maathani ndomo nginake Maina ni wa kuma kule kaunti ya Murang'a na tumana nyabro amusha methine ya utauri na njira ya ciiko mukigena wiruriri mwega na weekend ya kirathimo ngaija. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira na nikio guku gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kimani wa Ngũnjiri. Nanie Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe nie Maina Kihumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kiroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ.